Gavana Kimani Wamatangi arorete kunina mieri na wabici ari gavana wa kana wa kwihitithio tariki 25 mweri wa kanana, no riu arauga wira uria akoretwo akirutira muingi wa kaunti ya Kiambu utumite ajiririe kwamukira ndumiriri cia kuiga mutu urira wake hatikaine. Ithuĩ kũrĩa twĩna wĩra mũnene tondũ tũkinyĩtie handũ nginya tũkanjia kwĩrwo na ndĩyo ngũcario na njĩra nyingĩ ngakĩrwo rĩu ndarema kũigwo thĩ atĩ nĩ ngũcarĩrio maũndũ marĩa Wamatangi ona gũtuĩka ndataririe nĩ acio maramurutira mukana na kana nĩ ariki vetia riboti na rũhonge rwa borithi, ona gũkĩrĩ ũguo augĩte ndarenyenyio nĩ kĩndũ kana mũndũ. Mwera mũtigere kũgĩa na wasiwasi na gũkĩrwo atĩ njambe nĩ mũrathurire ĩno niĩ nĩ ngũmũrũĩrĩra na nĩ ngũrũgama harĩa ndegete piũ na hĩa ndĩcinyitĩte ũguo nĩ mũkũmbĩrĩria mateke athiĩ maiga maũndũ marega na kũrĩa nja ndĩroiga kaunti ya Kiambu tutigũcoka kũringithanio na kaunti iria ingĩ ciothe cigwĩte. Seneta ũcio wa mbere wa Kĩaikũ kaunti-inĩ ĩyo mbere ya gũtuĩka gavana augĩte maitho make merekeirio kĩĩranĩro-inĩ kĩrĩa erĩire mũingĩ wa Kiambu. Ndĩrakĩmera rĩu nayo njambe nĩĩtagwo Wamatangi harĩa Ngai andutĩte gĩko kana tũkorwo na ndikwenda kũmũcokerera karũgano wakwa angĩkorwo mbere gũka mũndũ kũhaicie seneta akĩmũhe wendo mũkĩigua seneta rĩa kerĩ aramũhe wendo mũrũma mũrangi wa gavana na mbere